tukuigura buku shitu hymn number 2. Worship ekuma thini wa Ephesians 6 verse 4. Na inywe maithere mutikanarakarie ciana cianyu, no kurera mucirerage na murutanire ona mutaririe uria mwathani na mutarire uria wa mwathani. Kei tuhoe. Twagucokeria ngatho Ngai ni kigemano iki watu kumuthania haha. Twakwira ni thengio ni undu wa kiheo kia muoyo kiria tukitwa wa gutuhe. Tuhere mehia maitu twana ithu thini wa service ino ikiambiriria na ikirika. Twahoya guoko gwaku gukorwo hamwe na ithu. Twahoya uguo twitikitie. Amen. Praise and worship. Mwathani agocwo, Mwathani arocwo ringi kanitha. Ni ihinda ria guthathaiya Ngai. Tuguthie mbere yake tumwire uria tumwendete, na niwe arangagira ngoro citu, niwe atuteithagia maria mothe twendete, maria we desire in our heart. Amen. Wetu nowe ngoro yakwa, Ebeneza cuthireirie, ningĩire rĩkanĩrwo na merirĩria magoro ĩno, ndikanareke arĩa magũthũire, arĩa magũcambithagia na irio cia mwĩrĩ ũyũ. Mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa, ĩgĩtondũ mũndũ arangĩri maruta watu we mwaki wa nyũmba
geri marutaga watu na mwaki wa nyoba ndakuhoya njakĩrano tũcakwĩakĩra noirĩ momoka Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũigĩra-inĩ boiria moinagĩra Ngai wanyu nĩthĩra mwarĩore Ai mũtae Ngai witũ mũtimo ema Ngai mũtae Ngai witũ igagona rĩrĩ muoyo kamata cia kũmũinĩra twĩko Ngai mũtae Ngai witũ mũtimo ema Ngai mũtae ũrĩa tarie nĩbacia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo mahinda ma gũthiĩ mbere ya Ngai mwĩrai thengio nĩ mĩhũmũ ya muoyo mwĩrai thengio nĩ marĩa mwĩkĩire thengio Mwathani Dear Lord Almighty, we've come before your presence this great morning, my Father. Thank you, King of Kings, Lord of Lords. We have come before your presence this great morning, oh God. Jehovah mwenetha, Jehovah mwena hinya wothe twatiganĩria mũtũrĩre itũ moko-inĩ maku kĩgongona gĩtheru. We wĩ Ngai na ndũhana mũndũ wa thĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Dear Almighty, rũcinĩ rũrũ ndatiganĩria arĩa arwaru moko-inĩ maku Mwathani. Dear Father, stretch your hands for healing upon them, oh God. Reki harĩa hena ruo Mwathani, release pain upon them, oh God. Harĩa Mwathani mena ruo gĩtanda-inĩ ũrotuĩka wa kũmaririkana rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai kĩgongona gĩtheru twahoya Jehova wega na ũtugi waku Mwathani. Twahoya favor yaku ĩtuĩke ya gũtũikũrũkanĩria Mwathani. Wega waku Jehova Ngai wa kĩgongona gĩtheru ũrotuĩka wa gũtwarana na ithuĩ mwenetha. Ngai wa kĩgongona gĩtheru twenyihie nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwega tondũ Ngai na mawe Ngai. We ndũhana mũndũ wa thĩ atĩ Jehova no ũtũtiganĩrie ũguo tũhũ kĩgongona gĩtheru. Woi Ngai wa kĩgongona gĩtheru harĩa hothe twakinyũkia ũrotuĩka wa gũkinyũkania na ithuĩ. Each and every step we step, my Father, step with us, oh God. Nĩ tondũ Ngai ndũhana mũndũ. Jehova ũrĩa ũtũũraga muoyo kihinya no ũtugi waku Jehova ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ. Ĩndĩ kĩgongona gĩtheru twatiganĩria ciarĩtwo moko-inĩ maku Mwathani. Kĩrĩa gĩothe Mwathani mabataire Jehova ũromahe Mwathani. Jehova twahoya favor igũrũ rĩao kĩgongona gĩtheru Mwathani. Ũrotuĩka wa kũmahe bithi Mwathani arĩa matarĩ Jehova. Ũrotuĩka wa kũmahe kĩndũ na kĩngĩ Mwathani. Kĩrĩa kĩoyetwo igũrũ rĩao Mwathani ũromacokeria. Kĩrĩa kĩoyetwo nĩ Ngai Mwathani ũrokĩmũhũrithania maita Jehova. Kĩrĩa mahandĩte mĩgũnda-inĩ yao Jehova rĩ ũrotuĩka wa kĩmĩhũrithania maita kĩrotuĩka gĩa gũtherema Jehova. Na weka ũguo ngumo na ũgocie ndĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Jehova mwenetha, Jehova mwene hinya wothe, rarama marekie mawĩra maitũ, rarama marekie rathimo citũ Jehova. Reki riũa rĩa wega waku rĩtuĩke rĩa gũtũmũrĩkĩra.
Ngai mwene tha, Ngai mwene hinya wothe, turahoya hinya waku Ngai, turahoya hinya waku kigongona githeru, urotuika wa gutwarana na ithuĩ Mwathani, urotuika wa gukinyũkania na ithuĩ ikinya gwa ikinya Jehova. Mũrungu mwene tha, Mũrungu mwene hinya wothe, nawe koguo ngumo na goci-inĩ ciaku. Rũcinĩ rũrũ rwega rĩ, ndirikana thũ citũ Mwathani, ciĩ thutha witũ na ciĩ mbere itũ Mwathani, tũtiũĩ tũkũrĩra kũ Baba. Mwathani, twahoya atĩ citigatuĩke cia gũtũtambururanga, twahoya citigatuĩke cia gũtũkenerera Mwathani. Ngai wa kĩgongona gĩtheru, ririkana yuthi aitũ Mwathani, arĩa Mwathani macukuru Mwathani maririkane, arĩa Baba Ngai wa matu-inĩ me form 4 Ngai ũromahe favor Ngai. May God Almighty, mahe favor yaku, give them creativity, my Father. Jehova, nawe koguo ngumo na goci-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai wa matu-inĩ, ririkana nginya arĩa menja Mwathani matarĩ na mawĩra, Baba ũrotuĩka wa kũmahe mawĩra Mwathani. Kĩgongona gĩtheru, nawe koguo ngumo na goci-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Mwathani mwega, Mwathani mwega, kĩgongona gĩtheru, twahoya hinya na ũtugi waku God. God Almighty, remember us, oh God. Nawe koguo ngumo na goci-inĩ ciaku, in the name of Almighty, do pray, trusting in your holy name. Ithe itũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe irio citũ cia gũtũigana, ũtũhonokie kĩũru-inĩ, nĩ ũndũ hinya waku kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Twauma hau tũgũthiĩ kũhoerwo ciana, na tũgũtongorio kũhoerwo ciana na yuthi hamwe, tũgũtongorio nĩ Reverend Day. Ciana nĩcio cio iroka nĩ getha tũcihoere. Tũkũhoera ciana, tũcoke tũhoere yuthi separately. Na tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa andũ magwĩtwo Father's Day. Nĩ ngũria fathers othe arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ moke haha marigicĩrie ciana ici, tũtihoere na tũcirathime, tondũ fathers nĩo marathimaga ciana. All the fathers in the house, please come here. All the fathers in the house, moke mathiũrũrũkĩrie ciana ici, tondũ fathers nĩo marathimanaga. All the fathers in the house, moke tũrathime ciana ici Ngai atũhete. Ndĩ thĩinĩ wa roho, tũconaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Rĩu nĩ tũkũhoya, na nĩ ngwenda fathers othe moe moko na igũrũ, nĩ getha tũrorerie ciana ici kĩrathimo, tondũ it is the Father's Day, and we have the duty and the obligation ya kũrathima ciana citũ. Rekei tũhoe.
Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno gĩa ciana, na rĩu twamarehe moko-inĩ maku nĩgetha makũre o ta ũrĩa we wakũrire, o ta ũrĩa ciugo itwĩrĩte thĩinĩ wa Luka 2:52 atĩ nake Jesũ agĩkũra akĩũhĩgaga. Reke ciana ici ikũre ikĩũhĩgaga akĩnenehaga. Reke ciana ici ikũre ikĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Reke ciana ici ikũre ikĩendagwo nĩ we Ngai ona tũgĩciendaga ithuĩ aciari acio, ithuĩ guardian acio, ithuĩ tũrĩ community, ithuĩ arutani acio, ithuĩ andũ a kanitha, ithuĩ andũ a itũũra. Reke wendo witũ woneke na ũrikĩre na ũkindĩrĩke thĩinĩ wa ciana ici. Ngai Baba, tũkĩhoera ciana ici, twaririkana ingĩ itaciarĩtwo na hihi thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ, iria ikĩrie irarererwo nda cia manyina, ciĩrathime ikũre irĩ na ũgima wa mwĩrĩ, nĩgetha igaciarwo cirĩ ciana njega irĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Twahoera ciana cia wĩtĩkio iria aciari matũraga mahoyaga ta Hana. Ngai ithe witũ atĩ ũkamahe, ĩtĩkĩra kũmaigua, ĩtĩkĩra kũmahe Baba, tondũ we nĩwe Ngai. Mahinda-inĩ maya nĩ twahoera ciana citũ iria itarĩ gĩikaro gĩkĩ, irĩ cia ũkũrũ wothe, tondũ gũtirĩ mwana wagaga gũtuĩka mwana wa ithe na nyina, ona rĩrĩa arĩ wa 60 na aciari marĩ a mĩaka 80, na ikaraga arĩ o mwana wa aciari ake. Marathime arĩa me mawĩra-inĩ, arĩa marĩ kũraihu, arĩa marĩ kũnene, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Protect them as you protect these children that are here with us. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkwenda kugĩrwo wĩtĩkio wa ciana, na nĩ kana kamwe ga gũtũtongoria. Karĩkũ wĩtĩkio wa ciana ndĩragĩkona karĩa ũka Manuel ũtugithie wĩtĩkio wa ciana. Wĩtagwo atĩa? Amarĩtwa njĩtagwo Victor Maina Kagũrũ. Yes. Rĩu tugithie wĩtĩkio wa ciana. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Baba ũrĩa ũnyendete na ũthuraga wĩhia, na ngetĩkia Jesu Kristo ũrĩa wanguũrĩire nĩ ũndũ wa ciana. Nĩ tũkwenda tuge hamwe, tacokera rĩngĩ tuge rĩu ciana hamwe arĩa moĩ. Okay, let's go. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Baba ũrĩa ũnyendete na ũthuraga wĩhia, na ngetĩkia Jesu Kristo ũrĩa wanguũrĩire nĩ ũndũ wa mehia makwa, na ngetĩkia atĩ nderira nĩ ekũnjohera na ahe Roho wake Mũtheru. Nĩndĩgeragia kũmũhoya kaingĩ ma. Amen. Twana nĩ tũmwendete. We love you so much. Atĩ nĩ twĩkĩte atĩa? Nĩ tũmwendete. Mũrĩ ciana cia bata. Rĩu mũgĩthiĩ mũmenye nĩ twĩkĩte atĩa? Tarorea aciari acio, tarorea acio othe mamũthiũrũrũkĩire. Nĩ twĩkĩte atĩa? Gĩai na kahinda kega. Have a good day. We love you. Rĩu acio magĩthiĩ, tigai gũthiĩ athuri tigai gũthiĩ, nĩ tũreta yuthi. Kwenda kũrathima yuthi itũ. Ithe ti mũthenya witũ ta agĩkena na thĩinĩ wa Roho, akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho, tondũ nĩ gũthiĩ ciama. Yuthi ũkai nĩgetha tũmũhoere. Agĩkena na thĩinĩ wa Roho, akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho, nĩ gũkũmũthĩ ciama. Gĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, mũtongoria wa ma.
andå acio angä nä makårångama tå kä hoya yuthi ä no ä rä haha na nä ndä rona fathers mwä haha nä å ndå wa kå rathima yuthi ä no itå. Yuthi må rä ega? Good morning. How are you? Are you doing good? We are so proud of you. Without you, this nation cannot be a nation. Without youth, this church cannot be a church. Nimorajigwa ega. You are very important. Without you, there cannot be a family. Utari inywe, thĩinĩ wa family yanyu, we would be miserable. Do you hear us? Tondũ nĩ inyuĩ tũrĩtũmaga, nĩ inyuĩ rĩu mũrĩ na hinya wa gũtũgĩrĩra kĩndũ na harĩa, wa gũtwĩkĩra ũyũ na wa gũtwĩkĩra maya mangĩ. Na tũkĩmũhoera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kiumia kĩu gĩathira, nĩ ngũrĩtie mũyuthi ũmwe ndĩrona harĩa ũrĩa uma program. Ndamũhe kĩũria na ndamwandĩkĩra. Ndamũria atĩrĩrĩ, name of the young man from Homa Bay who was killed by the police. Tondũ ndikũririkanaga. Andũ magĩkora nĩ mariganagĩrwo. No Gen Z matiriganagĩrwo. Anyandĩkĩra haha anjĩra etagwo Albert Ojwang. Is that correct? Albert Ojwang nĩ arutirwo makĩrĩa irio na ithe, akĩgĩrwo nĩ andũ maĩtire borithi, agĩkĩrwo ngari, na ithe ageria kũũria nĩkĩĩ kĩratũma akuo. Ndacokeirio na akĩrwo ngĩenda kũmũrũmĩrĩra ũke Nairobi Central Police. Ndangĩahotire kũmũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩyo, no nĩ acokire agĩũka na oka agĩkora mwana wake nĩ mũkuũ, Albert Ojwang, arĩ mũcarĩ, na igenyo iria cigagĩrĩrwo nĩ borithi nĩ ciaigĩrĩirwo nĩ kwĩhũrithia rũthingo na macio mangĩ. No yarorwo ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ gũitwo aitirwo, nĩ kũhũrwo arahũrirwo kinya arakua. So youth, young people, nĩ ngwenda tũrũgame ndagĩka ĩmwe tũririkane Albert Ojwang, ũrĩa ũrarutaga wĩra mwega mũno wa kuuga ũrĩa bũrũri ũyũ ũtariĩ, ũrĩa ũroragirwo tondũ ndanoragwo tondũ nĩ aragĩrĩire kũragwo, no ororagirwo tondũ andũ matirenda kũmũthikĩrĩria. Can we close our eyes, have a minute remembering Albert Ojwang? Mwathani Ngai ithe witũ, twakira ki tũkĩririkana mwanake mũnini, maybe an only son, ũroragirwo akĩaria ndeto iria cia bũrũri ũyũ, akĩaria ũhoro wa mehia na mathĩna marĩa maroneka. Ririkana aciari ake rĩu mararĩrĩra mwana wao. Jesu Kristo mũririkane, tondũ we onawe warĩ mwana wa Ngai, warĩ Ngai, na ũkĩũragwo ũkĩambwo mũtĩ igũrũ gũtarĩ gĩtũmi ona kĩrĩkũ. Ngai ithe witũ, iguĩra tha relative ao, iguĩra tha anake na airĩtu ta aya marĩ haha mbere, mahe protection ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Matirũgamaga tondũ nĩ Gen Z kana nĩ a generation ĩngĩ, marũgamaga tondũ nĩ marenda kĩhoto kĩao kĩoneke. Ngai Baba, mathiũrũrũkĩrie na wega waku aya marĩ haha mbere-inĩ itũ, magĩka maũndũ mao na magĩka maũndũ manene. Na Ngai Baba, meet at their points of need. They have a whole lot of needs. Imwe nĩ gĩthomo, iria ingĩ nĩ wĩra, iria ingĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno manyitĩrĩre. Na rĩu nĩ ngwenda fathers arĩa me haha twoe moko na igũrũ, tũrathime ciana ici citũ irĩ haha mbere. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ yanyu, kĩromũthiũrũrũkĩria,
kĩro mũtigithania na maũndũ marĩa moru mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ ethĩ, ta kũnyua ndawa cia kũrebia, ta kwĩkora companies iria itarĩ ho. Ona mũrathegea, may you prosper. May you be the pillars of this nation. May you be the pillars of this church. May you be the pillars of other institutions in this country. For we pray in Jesus' name. Amen. Have a good day. Mũtongoria wa Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Kwa tũrĩ hamwe njĩka ũguo, tũkũingĩra thĩinĩ wa presentations na tũkwambio nĩ church choir. Katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni, nitatembea na Bwana kila siku. Katika dhoruba nyingi yenye giza na mateso mengi, nitatembea mpaka Yerusalemu. Nitatembea, ninakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti ya Bwana ya kuingia, furahani mwake Bwana. Nitatembea, ninakaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti ya Bwana ya kuingia, furahani mwake Bwana. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vyema duniani. Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Warembo wote watapita, wanaume safi watapita, wamamazi wa babazi watapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Bel mpya zitapita, wale wameweza watapita,
raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Vyeo vya kisifa vitapita, na falme zote zitapita, vilivyoaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Kumahau to gweta girls na mwarekia koina murimeino haha nigetha muhoerwo. Usachemene kuti dini dinewe ndicha kutungamira. Usachemene kuti dini dinewe ndicha kutungamira. Tungamira, tungamira, ndicha kutungamira. Tungamira, tungamira, ndicha kutungamira. Nyararisane kuti dini dinewe ndicha kutungamira.
nichakutungamira. You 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 tungamira, tungamira, nichakutungamira. Tungamira, tungamira, nichakutungamira. Tungamira, tungamira, nichakutungamira. Praise God again. Praise God again. So the song that we are about to present right now, it's a song called Still a Liar by Wahoo, Elias, Rosemary, Kagwi, something of the sort. So in our song, it discloses an emotional aftermath after a dishonesty relationship. And the song builds the tension between, some trust lost in a relationship. So to all men, because now putting that to context today, because it's Father's Day, we are advising all men, responsible men here, to be responsible fathers and be faithful in marriage and lead a good life that you can be example to your children and your wives. So thank you and karibu. Dunia ina mambo, nasikio wakisema ni bono ya watu, lakini dunia ina mambo, dunia ina mambo. Tuona kila bunairo na ndogo ndogo miaka yake ishi, tabia ni zile zile, tabia ni zile zile, tabia zile zile, tabia ni silela ya silela ya silela ya mwana utuli ukakae na wazee wenzako. Dunia ina mambo, dunia ina mambo. Kunja mifupa, tunde titilinda tabia zile zile, tabia ni zile zile, tabia zile zile, tabia ni silela ya silela ya silela ya dum tindel shikilia shikilia dubidu, shikilia shikilia kwenye shimo watu wote, maidia usiwachilie, usiwachilie, tumtinde tinde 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 tumtinde tinde tinde tinde
haina mambo dum. Shikilia, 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 we. Silela ya, silela ya, jaza lituana. Silela ya, sugar dadila ya. Silela ya, miaka siyo shida. Silela ya, silela ya, silela ya. He is just but a liar. Good morning. Good morning. You know, you are so good that I really would have kept you for a while, but since you must go, I'll let you go. But I was talking with Teacher Wagoi that I need to come, be with you a little bit longer at Madaithi, talk with you, talk to you, and maybe preach to you one of these Sundays before I return to United States. Would that be good? Yes. I have already expressed that to Mwalimu, so just remind her. Maybe I'm going soon, but maybe we'll arrange about that. I would want to invite the choir master to be here with us. Choir master, please. I would want to invite those men again, the men who are fathers, to come here and bless your daughters. Come here, surround your daughters, lazima wapate baraka siku ya leo. It is the Father's Day. Father's Day. All the fathers who don't go even for visit in schools, especially those who don't go to visit them in schools, come along because you have failed to see them in their schools. I know mamas bring chapels and other things. What do these guys bring to you? We'll talk when you go. I don't want to hear about that when you go. I want to express our gratitude, our thanks for you to come, to take your time, to sing so good for us. Today I am better than the president of this country. That kind of music sung like by girls like you, we miss it. Don't we miss it, Daktari? We miss it. So we want to pray for you. The Bible says in Deuteronomy chapter 28, you will be the top and not the bottom. The CBC curriculum, or CBE, is not talking about competition. It is talking about we complementing one another. It is talking about we growing our individual talents. So you are all on the top of what God gave you. Let it shine. Whatever God gave you to be, you are going to be in God's destiny, young girls. So let us pray. Can you raise your hearts over these young, beautiful queens this morning? Dear Father, we thank you for giving us, especially these children, these young queens, these young girls that are here with us today. We want to bless them as fathers. Maybe they have never been blessed by their biological fathers. Maybe they don't even know if they behave well or bad. But Father, bless them. As they continue with their studies, bless them. Father God, protect them from the hostile systems of this nation, from the hostile systems and the peer pressures,
Father, Lord, keep them pure and holy for your purposes alone. Father God, provide their school fees, provide their needs, protect them in all ways, and provide to their parents. God, supply their needs directly to them this day. We thank you and we bless you. As they go back, be with them. For this we pray in Jesus' name. Amen. God bless you and keep you and be good. Tiri arathime gukinya hau tarire kwenda gwita dancers. Sura italipika, jasho itatiririka,
juu mkono amenishika, lazima mimi nimpe sifa. So give me some space, give me some space. Mimi nataka ku praise, sina time ya ku waste. So give me some space, oh now, give me some space. Mimi nataka ku praise, sina time ya ku waste. No tuthiete wega idarire gweta rorore muriganetie nake murie ni ukinyitie miaka 35 murie ogwo ndukamwitigire mbere atie gukuria okorwo ni amiandu kinyitie miaka 35 ri uke haha mbere all youth. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. watu wa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. tutakase na utembee
Youth, tafadhali msiende. Msiende tafadhali, msiende. Ni time ya mass choir. Mwathani agoshwa. Mwathani rege. Jeko konero na nyoranyona. Ni ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Rĩa wĩikarĩte wĩharĩrie. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio.
chini, chini kwa chini matwine, chini kwa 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 chini, chini kwa chini matwine, juu kwa juu, juu kwa juu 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 matwine, juu kwa juu matwine, juu kwa juu, juu kwa juu matwine, juu kwa juu matwine, juu kwa juu, juu kwa juu matwine. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Maana mimi ndio maana mimi nampa sifa. Maana mimi nampa sifa. Maana mimi nampa sifa. Maana sisi twampa sifa. Maana sisi twampa sifa. Maana sisi twampa sifa. Maana sisi twampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi twampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Maana sisi twampa sifa. Maana sisi twampa sifa. Maana sisi twampa sifa. Maana sisi twampa sifa. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe. 1 2 3 4 Jesus. Mwathani agocwo turerathime gukinyia hau tarora ni bomuri atire toko urakinyia miaka 35 rucio ni oko urakinyia rucio ndukinyitie naumira yuthi Ngai amurathime na muthi na mbere na gutungatira Ngai oguo nake Ngai ni egutwika wa kumurathima na kumwaramiria mihaka. Yes, ukinya hau tugita Elder Masharia nigetha Mwathani agocwo. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Nigwenda kumunyita ogeni inyuothe ndinyihie mwire njitagwo otogwa mwaniriri witu auga njagwo Elder Masharia na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Nigwenda kumurehera manirira na gwenda kumuria na gitio ni indo nyingi muno tungiheana, no kwa ihinda riri gwenda tu uhe ucio muriganitie nake a smile, ni tondu smile ndirihagia kindu, o gu smile nake no mwire welcome to the house of the Lord.
Musmairire tu tafadhali. Na njoke ndimwire happy Father's Day kuri all the fathers. Ungikorwo riganitie na man umwire happy Father's Day. Mwire wega ni tondu kiu ni kirathimo. Yes. Egwiraga andu a Githungu amwe itu athuri no ko tutiaragia muno turi andu a ciugo igire ithatu. No na kuri oguo we are still fathers. Amen. So we appreciate all the fathers. Tumahurire ruhi. Kwanja muno makiria ni gukorwo mari nyumba-ini ya Ngai muthenya towe wa umuthi. Asante sana. Umuthi ngora kumunyita ugeni thiini wa nyumba ino ya baba witu nigetha turathimwo turi hamwe. Na ningwenda oho kunyita ugeni ari othe matugeneire muthenya wa umuthi. Ningwenda tuma appreciate haria mari ungikone rita riaku ria mbere tiga a youth. Ungikone rita riaku ria mbere ukorwo ugithoma hamwe na ithui ningwenda nigukuria na gitio uri hari uri urugame nigetha tukugeithie tuku appreciate. Ungikone rita riaku ria mbere ritikire kurugama. Ena mugeni umwe haria thutha deacons murore nigetha mumuhe kiheo kiria tuheaga ageni itu au tukimuhuragira ruhi. Yes, asante sana. Ndugaikare thi utageithitio. Asante sana. Thank you. Oho twina hari ageni twina youth aitu a parish aria maratutongoria muthenya wa umuthi na ni aingi piu na ni nguhoya chairperson wa parish getha anyite ugeni na tuonithanie nao na njira nguhi acoke ariki uguo introduce wabici ya youth turikie. Thank you Registrar. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Ndogo wa Kariuki ngahonoka na ngenda Jesu nyumĩte kũrĩa mwena wa Nazareth ngakorwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ nyitĩrĩire office ya parish ta cia person wa youth mũthĩ tũkire gũkũ Karatina tondũ twĩna rally ya youth in the afternoon and thank you so much to Karatina gũtũnyita ũgeni mũgatũhe service tũtongorie ona inyuĩ andũ a Karatina ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa rally ya tũgũkorwo nayo thĩinĩ wa afternoon mũtino na tũkũina kĩgoco rĩu gwĩci afternoon yũkwere maita matano moguo mwĩtĩkĩre gũka mũnyitanĩre na andũ ethĩ. So ndaheo wĩra mũhũthũ mũno kũ introduce andũ ethĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũkwambia na maumire kũrĩa kũraihu kũrĩa Karura. Andũ a Karura nĩtũrũgame twĩkange na ihenya youth ngũmonete andũ a Karura. Tũmũ appreciate ũyũ ũngĩ tũkĩũguo andũ a Ragati mahũrĩre rũhĩ. Andũ a Siloam thank you so much. Andũ a kũrĩa Nazarethi asanteni. Na rĩu the host Karatina tũmahũrĩre rũhĩ. Tũ appreciate ayuthi acio othe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. So nĩ ngũria rĩu nao officials a parish metĩkĩre kũrũgama arĩa marĩ officials a parish othe metĩkĩre kũrũgama. Ũrĩa wĩ kũrĩa thutha biũ umĩte Karura etagwo Rispa nĩwe cĩa wa Karura na thĩinĩ wa parish agakorwo nĩwe treasurer witũ tũmũhũrĩre rũhĩ. Ũrĩa nake etagwo Maureen wa gũkũ Karatina nĩwe chairperson gũkũ Karatina thĩinĩ wa parish agakorwo arĩ vice chairperson tũmũhũrĩre rũhĩ. Twina our sister Lilian from Ragati, secretary wa Ragati na agakorwo arĩ secretary thĩinĩ wa parish tũmũhũrĩre rũhĩ. Kuna Eric from Siloam, chairperson wa Siloam tũmũhũrĩre rũhĩ. Na hena Eunice secretary kuma kũrĩa Karura tũmũhũrĩre rũhĩ. Ina ntaguo ngugĩte njĩtagwo Ndogo kuma kũrĩa Nazareth gakonde chairperson kũu na thĩinĩ wa parish gakorwo nĩ chairperson na nĩngwenda kũria patron wa gũkũ atũgeithie andũ-inĩ ha patron wa parish. Thank you so much. Bwana asifiwe. Ndĩtagwo Elda Maina ngahonoka kiroko gĩkĩ. I think it is an afternoon. They welcome all the youths again for the worship experience in the afternoon.
na rangi othe ndĩreciria njiguire kwagwetwo mĩaka 35 na nĩ mũrakĩona nani ndĩ hau ũguo nani no ngũkorwo kuo. Otherwise karibuni sana, tũrarũga nao mũthĩ. Thank you very much. Nĩ wega the parish youth fellowship inyuothe nĩ gũndũ wa gũka na tũkũmũhoera ihinda rĩega in the afternoon. Nĩ kwenda kũnyita ũgeni arĩa othe maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mitandao itũ, online viewers, mũrĩ andũ a bata na nĩ tũmwendete. Appreciate our online viewers tafadhali. Nĩ kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũrata witũ na nĩ okaga kaingĩ na tũgakenera ũndũ ũcio, etagwo Reverend Dr. Day. Karibu sana mchungaji, nigetha ũtũrathime kũhĩtũkĩra kiugo kĩrĩa Ngai akũhete. Na nĩ ũkũgeithio oro rĩngĩ, no heo kĩheo kĩngĩ. Asante sana. O toguo tũkiuga group ĩrĩa iratongoria ũmũthĩ nĩ acio youth fellowship, macoke magĩe na ihinda rĩega mathaa macio ma afternoon na rally yao. Mũthenya wa next Sunday tũgatongorio nĩ deacons othe, na koguo deacons mebange nigetha magatũtongoria. District fellowships cihana ta ũũ: mũthenya wa wetatũ tũgakorwo na district ya Shalom, macemanie Shalom grounds kwambĩrĩria thaa 11, nayo district ya Neema macemanie kwa Elizabeth Maina kana wa Gakuo kũrĩa Jamaica kwambĩrĩria thaa 11. District ya Macedonia macemanie kwa Mary Masengare, aikaraga kũrĩa Central Building opposite Kamako Traders kwambĩrĩria thaa 10. Mũthenya wa Thursday Emmanuel magathiĩ kwa Lilian Karemi gĩa Kairo kwambĩrĩria thaa 11 gĩtigia quarter. Friday Ebenezer macemanie kwa Bill Hamugo kũrĩa Rafina wahĩtũka Lucky Villa kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie quarter. Ũtugi magathiĩ gĩa Kairo kwa Mama Jane Helen o kũrĩa gĩa Kairo harĩa mũico-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:30. Jerusalem magathiĩ kwa Deacon Mary Mũrage aikaraga Karogoto. Members othe maraorio macemanie harĩa Maathai nigetha magatwarana hamwe thaa 10. Jordan magathiĩ mũciĩ kwa Elder Peterson Gacheru o kũrĩa Rafina. Nao members ya Jordan makerwo magacemania Maathai supermarket o thaa 10:30 nigetha matwarane hamwe. Peniel magathiĩ mũciĩ kwa Rose wa Njirũ wa Njohi aikaraga hau wahĩtũka Mamlock opposite duka ĩtagwo Albesta kwambĩrĩria o thaa 11 ĩgĩtigia quarter. Baraka magathiĩ kwa Grace wa Werũ kũrĩa Mathaithi thaa 11 ĩgĩtigia quarter. Shunem magacemania kwa youth kũrĩa hall ya youth kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie quarter. Nayo Tumaini magathiĩ kwa Deacon Carol Muguna aikaraga Hĩrĩga hakuhĩ na Hĩrĩga shopping center. Na members yo nao marorio macemanie Maathai kwambĩrĩria thaa 10 nigetha matwarane hamwe. Bethlehem magathiĩ gĩa Kairo kwa Deacon Susan Mwangi aikaraga Rahisi Orange Building kwambĩrĩria thaa 11. Group ya AA Psychosocial Support nĩ gakorwo na session ĩngĩ mũthenya wa Wednesday mweri 18 kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie quarter kũu kwa youth, na nĩ mara invite andũ nigetha moke manyitanĩre hamwe. City Eye Hospital marĩ gũkũ torĩa tũkoretwo tũkĩmwanĩrĩra nĩ mekinyirie gũkũ o thaa 2 na marĩ harĩa nja na marĩ na motungata ma maitho. Ũguo twarĩkia service wĩ free gũthiĩ ho nigetha ũhote gũ consult kana kũria ũngĩkorwo na thĩna wa maitho. Marĩ na motungata macio free of charge. Kuma Karatina Girls Secondary nĩ maranĩrĩra ũhoro wa tenders. Mũndũ ũngĩkorwo na interest ya gũikia tender rĩanĩrĩra rĩrĩ harĩa notice board-inĩ nigetha woe details na ũhote ku-apply tender icio. College ĩgwĩtwo King's Medical College ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Loisoi, Chaka na Rumoro Road o gũkũ Nyeri County. Nĩ maramenyithia andũ atĩ mena courses mara-offer cia nursing, clinical medicine, healthcare support services, caregiving, mortuary science, bridging na ingĩ nyingĩ. No ũmahũrĩre thimũ ĩrĩ haha na kana ũmacerere kũu cukuru-inĩ, na ona rĩrĩ nĩ rĩgwĩkĩrwo notice board nigetha mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũmaranĩria nao no amarĩrie. Na twĩna rĩanĩrĩra rĩngĩ rĩa kuma Shofco. Shofco nĩ kũrĩa Jose ũyũ ũtũhũragĩra drums arutaga wĩra
na nĩ maranĩrĩra entrepreneurship training na job readiness meeting kũrĩa youth yothe a mĩaka 18 to 35 years, na magakorwo Karatina Stadium kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko. Nĩ ona ĩno nĩ gwĩkĩrwo harĩa notice board-inĩ nĩgetha mũyuthi ũngĩkorwo akĩenda gũthoma maũndũ macio na kũharĩrĩrio nĩ ũndũ wa gwetha wĩra onake. Nĩ Reverend egũtwarĩria kũhũthĩrwo nĩ Ngai ĩtiguo. Tũkũthomerwo mathoma maitũ. Thoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Esther. Tũgũthomerwo nĩ Joel from Sloam, ũrĩa gũthoma ibuku rĩa Esther 2:7. Second reading kuma Matthew, na tũgũthomerwo nĩ Lilian. Mwathani agocwo. Niĩ mũigua ngũmũthomera rĩa mbere, njĩtagwo Mwangi wa Njoki. Sorry. Niĩ ngũmũthomera ibuku rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Esteri 2 mũhari wa 7, na njĩtagwo Mwangi wa Njoki kuma PCA Siloam Church, na ndĩ mũhonoku. Na nĩ ngũthoma Esteri 2 mũhari wa 7. Nake agĩkorwo niwe wetereire Hadasa, na niwe Esteri mwarĩ wa ithe mũkũrũ, nĩ ũndũ ndarĩ na ithe ona kana nyina, nake mũirĩtu ũcio arĩ kĩrorerwa na agathakara mũno. Nao ithe na nyina makua, Mordekai akĩoera agĩtuĩka mwarĩ. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na marĩtwa nĩ Lilian Nyambura wa Mwangi kuma PCA Lagati. Ithoma rĩa kerĩ rĩrauma Mathayo 13 kamũhari ka mbere nginya ga 9. Arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 11:19. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Mũthenya ũcio Jesũ nĩ oimire nyũmba agĩthiĩ agĩikara thĩ hakuhĩ na iria, na kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩkĩa mumagaririe, agĩhaica marikabu agĩikara thĩ o hau. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Nake akĩmarĩria mohoro maingĩ na ngerekano akĩmera atĩrĩ, mũhuri nĩaumagarire agĩthiĩ kũhuria mbeũ, na rĩrĩa ahuragia mbeũ imwe ikĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, na nyoni igĩthiĩ igĩciria. Itarĩ na mĩĩrĩ ikuma, na ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩkĩkũra ĩgĩthararia, na ingĩ ikĩgwa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, igĩciara ĩmwe maita 100, na imwe 60, na imwe 30. Ũrĩa wĩ na matũ ma kũigua nĩakĩigua. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Mahũrĩre irũĩ nĩ ndagũthoma Gĩkũyũ wega. Twakinya hau tũkũrũgama na igũrũ tũmbũrie ũcitũ 582. Oh, 582. 82. Nĩtũnyenjereire rĩrĩa tũkagetha, tũkwamũrehera magetha maitũ na moto.
twarehema ja, twarehema ja, tugakena muno, twarehema ja, twarehema ja, twarehema ja, tugakena muno, twarehema. Oanerio waine, ona jeruruine, ona kore matu kana kweho. Warekia kugeta, na wera wathira, tukamurehera, mageta maitu namo. Twarehema ja, twarehema ja, tugakena muno, twamurehera. Twarehema ja, twarehema ja, tugakena muno, twamurehera. Anderai Jesu na mumorirere, ona mwonane nake angaike. Twarekia kugetha nitũgũiyũkia, tũkĩmũrehere magetha maitũ namo. Twarehema ja, twarehema ja, tũgakena mũno, twamũrehere. Twarehema ja, twarehema ja, tũgakena mũno, twamũrehere. Mwathani Ngai ithe witũ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũgomanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe, nĩgetha tũigue ũrĩa ũgũtwĩra. Ngai ithe witũ ũgĩtwambararia, ũgĩtũrũnga, ũgĩtũkania. Ngai Baba, rĩu niĩ ndungata yaku ndirĩ ũndũ ndingĩhota kuuga ũtarĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ ũndũ ũcio ndakũũria ũke na njĩra yaku ya Roho Mũtheru, nĩgetha ũhehagĩrĩre mĩario-inĩ ĩrĩa ndingĩaria ĩtuĩke no ĩrĩa ĩkuuma kũrĩ we. Rathima andũ aku mahinda-inĩ maya, manyite mĩgwate ya kiugo gĩaku, na nĩgetha mahote kũmenya we wĩ Ngai wao, tondũ kiugo gĩaku gĩkuuga harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte wĩho. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karai thĩ. Mwathani agocwo. Nĩngwenda kũmũgeithia nĩ tondũ tũtigathanĩtie na inyuĩ gwa kahinda. Geithia mũndũ ũcio mũrigainie ũgĩkĩmenyaga kana nĩ ũcio wĩrirwo ũtaramenyeka nĩ atĩ okire kanitha-inĩ, ũmwĩre nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri ndĩi. Na nĩ njũĩ nĩ wamũrora wega, wakĩmenya kĩbeti no iye wega. Ngai akumio. Nĩ ngũgatha Ngai oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka, nĩgetha ngorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa rĩothe ndoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, rĩrĩa ndoka kwaria kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri wa parish wa presbytery ĩno ya Kĩrĩmara West, na ndĩrĩ mũtungatĩri ũrĩa attached thĩinĩ wa Karatina parish, na nĩ ũndũ ũcio ndirĩ mũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoririo njũke twarie na inyuĩ, na twarie topic ya renewal through parenting. Renewal through parenting. Na Gĩkũyũ nĩ twĩkĩrwo hinya nĩgetha tũhote kũrera. Twĩkĩrwo hinya nĩ Ngai nĩgetha tũhote gwĩka atĩa? Nĩgetha tũhote kũrera. Na tugo tũrĩa twathoma ũmũthĩ twa gũtũtongoria, tũkwaragĩria mũthuri, atĩ mũthuri nĩwe ũrarĩrio nĩ tugo tũrĩa twa gũtũtongoria. Akĩrwo atĩrĩrĩ, mũthee, tiga gũtindaga ũkĩnegenia ciana, nĩ wega ũcirere na ũngai,
tiga gutindaga ukiciharas ni wega ucirere na ungai. Ningwenda kumuhe karugano kanini karia gakonie uhoro wa ureri. Mweri 18 wa June ni waciarirwo kahii na kuria mwena-ini wa Lachiong district Nyago kuria Kogero. Turauga 1933 hindi iyo bũrũri witũ wa Kenya wathagwo nĩ Mũngeretha wetagwo Kenya Colony. Kana gakineneha gakahĩ na toria tũhĩ twa matukũ macio twekaga gakĩrwo wĩra ũrĩa kangĩka mũnene nĩ wa gũthiaga kũrĩithia mbũri na kũu. Na gakĩambĩrĩria kũrĩithia mbũri gakĩrĩithia na kaneneha no gagĩthire cukuru ũrĩa ciana ithiaga cukuru na gagĩtuĩka mwanake. Kena mĩaka 20 1954 gakĩhikia mũtumia wetagwo Kezia na magĩikara na mũtumia ũcio wake ta mĩaka 6. Koguo tũrarĩrĩria mwanake wa mĩaka 26. Akĩgĩa na opportunity kamweke ga gũthiĩ gũthoma thĩinĩ wa bũrũri wa America, United States of America. Agĩthiĩ University ya Hawaii agĩthoma akĩgĩa na degree ya mbere. Arĩkia kũgĩa na degree ya mbere o hĩndĩ ĩyo arĩ thĩinĩ wa university ĩyo akĩona mũthũngũ mwerũ mũtumia wetagwo Anne Dunham akĩmũhikia mwaka-inĩ wa 1961. Matiaikarire nake mũno no nĩ magĩire mwana wa kahĩĩ. 1964 makĩdivorce. Agĩcoka akiuma kũu Hawaii agĩthiĩ university ĩngĩ ya bata mũno thĩinĩ wa America ĩtagwo Harvard. Ageke Master of Economics. Rĩrĩa arĩ Harvard agĩcemania na mũtumia ũngĩ Mũamerica wetagwo Ruth Baker na akĩmũhikia mwaka-inĩ wa 1964. Magĩikara nake ta mĩaka 10. 1973 magĩteana makĩdivorce. Agĩthoma arĩkia gũthoma na nĩ mwaigua nĩ agĩire kahĩĩ kũrĩa agĩcoka gũkũ Kenya agĩtuĩka officer mũnene tondũ hĩndĩ ĩyo wĩna masters wakĩrĩ mũndũ mũthomu wega. Na hĩndĩ ĩyo agĩciria nĩ akũhikania rĩngĩ akĩhikia Joel Otieno 1981. Ũguo nĩ kuga nĩ ahikia athũngũ erĩ na amate. Na arĩ na ahikia angĩ erĩ a Kenya marĩ nake. Akĩgĩa ciana 8 na atumia acio ake. Na ndiramenya tondũ tũraria ũhoro wa ũreri ũrĩa angĩahotire kũrera mwana America ciana ingĩ gũkũ Kenya no akĩrĩ o kuo ta athuri ũrĩa makoragwo kuo. Agĩgĩikaranga we mũthee aikaikarire na aikarĩte oro ũguo rĩ ndaikarire mũno. Agĩcoka agĩkua mweri 24 November 1982 arĩ wa mĩaka 48. Mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ. Nĩ gastorĩ karĩa kangĩathomirwo funeral-inĩ. Arĩ na mĩaka 48 agĩka atĩa? Nĩ atiga ciana 8
nĩ atiga atimia erĩ. In fact ũyũ wa mbere ahikio o mĩaka ta igana. Very few years, ndananina 6, atiga mũhiki. Eka atĩa? Akua na mũhiki mwĩthĩ nĩ atigwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũrĩa ũngĩ mũkũrũ ahikire 1954 arĩ oro Kenya. Na mũthũngũ ũrĩa waciarire mwana akĩhikio nĩ mũthũngũ ũngĩ magĩthiĩ Indonesia ũtarĩ wa Amerika. Mwana ũcio akĩrerwo na mathĩna marĩa mũreraga. Single parents, githĩ mũtikĩrĩ o kuo? Githĩ mũtirakĩmenya mathĩna marĩa mũthiagĩra? Agĩthiĩra na mathĩna marĩa mothe athiĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Indonesia, thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, akĩrera mwana ũcio ngwĩciria nĩ agĩire ũngĩ wa mũthuri wa kũrĩa kĩrĩa Indonesia. No 2009 kana kau kareretwo na thĩna mũno. Mbere ĩyo nĩ gokire gatigirwo nĩ ithe karĩ ka mĩaka 3, no nĩ gakire Kenya karĩ ka mĩaka 10, na nĩ gokĩte rĩngĩ gwetha roots na ithe athire kũ. Ũyũ ithe athire kũ, tondũ ciana nĩ ciendaga kũmenya maithe mao biologically. Gagĩũka gwetha ithe. No 2009 kamwana gaka nĩ gathurirwo gagĩtuĩka president, the first black president of United States of America. Mũthee tondũ nĩ akuĩte rĩ, ithe rĩ, ngĩrĩbu-inĩ angĩegarũrire korwo nĩ kũrĩ ũhoti ũcio rĩ, one kĩmwana kĩrĩ White House rĩ, kĩrĩ ateire rĩ, what do you think angĩaiguire? President wa mbere thĩinĩ wa United States, na nĩ wamũteire. Today is Father's Day. Fathers, na niĩ ndĩ father, niĩ ndĩ mũciari, tondũ niĩ tũrĩ na mũtumia wakwa twĩ na airĩtu ana, nĩ airĩtu anene, koguo nĩ nderete. Nĩ njĩkĩte atĩa? Nĩ nderete. Aciari, fathers, in a Father's Day, ciana ciaku ciko. Where are your children? Iria ciũĩyo na iria itoĩyo. Nĩ athuri nĩ marĩ ciana ciũĩyo cia nyũmba na iria itoĩyo. Twathoma rũgano rwa mũthuri wathire kũhanda. Mũthuri, kaingĩ nĩ athuri mahandaga by the way. No Bible nĩ ĩrĩ na mũthuri woya gĩkabũ athiĩ kũhanda mbegũ. Athiĩ agĩikagia mbegũ ũguo, imwe ciagwa barabara-inĩ. Atakinyĩte mũico ciarĩo nĩ nyoni. Mũthee ningĩ athiĩ akĩhandaga mbegũ ingĩ, imwe ciagwa mĩigua-inĩ. Itanakũra wega ciatharario nĩ mĩigua. Athiĩ na mbere mũthee no arathiĩ kũhanda. Aikia ingĩ ciathiĩ mahiga-inĩ, nĩ mũkĩũĩ mahiga. Ona na cio nyeni cia rĩrĩa-inĩ irarĩa, iria ingĩ itinakũra. No na harĩa mũico-inĩ rĩ, mũthee kũrĩ handũ acimbĩte we kamũgũnda. Agĩthiĩ akĩhanda mbegũ harĩa kamũgũnda-inĩ karĩa aitĩte thumu. Igĩkũra, igĩciara maita igana thĩinĩ wa kĩ? Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis rĩ, thutha wa Adamu na Hawa kwĩhia rĩ, o mũndũ nĩ erirwo punishment yake. Nyoka ĩkĩrwo, rĩu ũrĩthiaga na nda, yathiaga ĩrũngiĩ, na ũrĩrĩaga rũkũngũ, na nĩ mũrĩ na ũthũ na mũtumia na mũthuri ũcio wahĩtĩria. Ĩyo gĩikara ũguo. Agĩthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Hawa, akĩmwĩra Hawa, ndũrakĩmenya ũrĩa wenirio nĩ nyoka? Ciana nĩ ũkũgĩa nyingĩ, no nĩ ũrĩgĩaga ruo rwa gũciara. Ndiũ kana nĩ aciarĩte mbere ĩyo, I don't know. Kana nĩ aciarĩte gũtarĩ ruo, kana rĩu nĩ hĩndĩ ruo rwambĩrĩria. Na nĩ ũrĩathĩkagĩra mũthee ũyũ waku rĩ, nĩ ũrĩgambaga kũrĩa mũciĩ.
na ndori na option nyingĩ tiga gũthikĩrĩria ũrimũ wake kũrĩa nyũmba ũcio agĩikara hau. Nake Ngai agĩthiĩ kwĩ mũthee akĩmwĩra nawe kanda ĩno rĩ ndigũtigĩte. Kuma ũmũthĩ ũrĩciĩrĩaga na thithino, ũrathiaga ũgatua matunda kũrĩa ũkarĩa magakũra matarĩ ria. Kuma ũmũthĩ ũrĩrĩmaga mũgũnda, ũrĩrĩmaga mĩigua-inĩ nĩ ũndũ wa ũguo eka. Nĩ ũndũ ũcio mũthee ũyũ ũrathiĩ akĩhandaga, tũtireciria kana nĩ arĩ mũka mũthee ũyũ, Bible ndĩtwĩrĩte. Mũthee ũyũ ũrathiĩ akĩhandaga rĩ nĩ kũ-fulfill ara-fulfill harĩa Genesis maũndũ marĩa ekire atĩa, maũndũ marĩa erirwo. Na rĩu ũmũthĩ rĩ tũraria ũhoro wa kũrera. Mũndũrũme ũyũ mũgũnda ũrĩa agethire rĩ nĩ nginyagia akonia ũrĩmagĩra kinya irio igĩkũra nake ya gũcigetha. Na rĩu rĩ ndoiga meni nĩ akũhanda, oima na kũu bara-inĩ agathiĩ akĩhandaga bara-inĩ. Akorwo kwao nĩ na kũrĩa gwĩtagwo Kangaita, akinya Nyĩrĩ akahanda, agakora mĩgũnda ĩngĩ na ti yake akahanda. Oima naguo akinya Karatina akona mĩgũnda ĩrĩ na kũu na ti yake akahanda. Ningĩ agĩcoka kũinũka agathiĩ Nairobi atĩ nĩkuo athiaga wĩra akahanda Nairobi, agathiĩ na mbere ona kũhanda. Na rĩu tondũ nĩ athiĩ na mbere na kũhanda rĩ mĩgũnda ĩno ndarĩmagĩra. Githĩ ndona mũthee ũrĩa nĩ ahanda acoka Gĩthumo kũrĩa Kongero kwao, no anga akĩambĩrĩria kũrĩmĩra na kũrĩa Amerika. Kũhanda nĩ ahandire Amerika, that's right, no ndanathiĩ kũrĩmĩra Kongero. Arũme tigai ũrimũ wa kũhanda kũndũ, wa kũhandaga kũndũ mũtarĩrĩmagĩra. Ndĩ mũndũrũme koguo ti kũmũruma ndamũruma, no kũmwĩra tũtige ũrimũ wa kũhandaga o kũrĩa guothe tona mĩgũnda na ti itũ tũkahanda. Sisi namna gani? Sisi tuko namna gani? The tragedy ya arũme kũhandaga kũrĩa guothe mahanda nĩ tondũ matihotaga kũrera indo iria marahanda kũrĩa marahanda. Nikĩo tũroiga atĩrĩrĩ, wĩra ti kũhanda, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩhanda. The animals ciothe nĩ ihandaga, by the way. Ngũkũ nĩ ihandaga, nyau nĩ ihandaga, ngui nĩ ihandaga, mĩrũthi nĩ ihandaga. Gũtirĩ nyamũ ciothe male itahandaga. Are we together? Na nĩ ngugĩte mũthenya wa Friday nĩ ndarugaga ngima andũ magĩnjakĩra kũrĩa gwakwa. Harĩa ndarugagĩra ngima na ngũ-rĩ ndiĩ ndatuĩka cinao nĩ njũĩ gũthonga ngima, nĩ ndathongire ngima. Ndathonga ngima na ngũ-rĩ gũgĩũka mwera wĩna tũcui tũtano. Harĩa ndaigĩte ngima-rĩ ũgũthiĩ ũkĩnyũra kĩenyũ na mũthiete. Wenyũra kĩenyũ-rĩ handũ ha kũmeria-rĩ ũkĩambĩrĩria kũnengera tũcui. Ndũnamĩria no nĩ tũcui weka atĩa? Acio nĩ atumia. Arũma atanuka marigũ ta maitũ Nyambura ndameragia anengagĩra na kara, akanengera gacui gake getagwo ndĩi karĩ marigũ ma gũtanukwo. Gũtiarĩ Cerelaki hĩndĩ itũ, atumia matimeragia, marũmaga makanengera kĩ? No nĩ hararĩ gĩcamba kĩrarĩ hau ithe wa njui icio ithano arorũraga hau ngima-inĩ, arũma no kũmeria na njui hau, no ithe ararũma agĩkaga atĩa? Akĩmeragia. Ndinona ona rĩmwe arũmĩte kĩndũ agatwarĩra tũcui. Na nĩwe wahandire kĩ? Nĩwe wahandire njui ithano. No njamba ndĩrĩ na ũhoro, no wanda twambaga kũrĩa njamba tũkĩrĩa mĩera.
tondu itio ikuhe njui cio gwika atia cio ikumeria. Hindi imwe ni twokire na iretu acio akwa ana tugioka bururi wa Kenya na reke ingi ndimwire athuri maundu macio mothe mwikaga makugura TV maguthomithia maki they are irrelevant. Atimia na ciana mendaga kwendwo. Are we together? Your money is valueless akorwo kwenda mutimia na ciana ciake iria ire ciaku ona icio itari ciaku uhandaga ona cio ciende tondu ndungigituika uhandaga na nduri mwana wiciragia horo wake. Tugithie kura gwitagwo Masai Mara with my 4 daughters. Nwaigua tukumite America. Niende kanyumba gakwa nao mari tunyumba twao airitu. Kiroko-ini kamwe karia kanini gakiukira gakinjuria atiriri, hi dad, did you survive the night? Did you survive the night? Ngimuria atiriri, what was the problem during the night, Esther? Did you hear all those lions roaring? Ndunaigua miruthi ikugambaga, are you okay? Ngimwira Esther, ti muruthi uragambaga ni thenge cia Maathai. Ti muruthi uragambaga ni thenge cia Maathai iria irari kambe hara turakomete miruthi ni noko tuku. No muthenya ucio ungi ni twathire game drive tugikora miruthi handu yari. 2 things happened. Tugikora miruthi ikihita zebra na it was phenomenal. Nie na iretu akwa kuona miruthi ikihota ki ororu rwa muruthi rwa miruthi ni rukoragwo na lion imwe njamba imwe gutire njamba igire ikoragwo muci umwe. Athuri ni muraigua tiga uthie mitie yene ona nyamu ikoragwo muruthi umwe nyumba imwe. Muruthi umwe that is niguo guthiaga ni in the animal world. Muruthi umwe ugeikara haria ukomete nayo miruthi itandatu ya migoma the ladies ithathatu nie ndimenyaga uria ciiranaga ni cieranire iguthie kuraga zebura imwe na iti kuguthuka ithie o mundu akoraga zebura yake iguthie kuraga ki imwe kamufu uguo bucini iria igi kamufu uguo ya kere karumirira strategically igithiururukiria ruru ruothe rwa zebura. Kiria kiari very interesting riria cioigire one mark set go cia guthukire ciothe irorete hari zebura imwe ikiminyita ithathatu ikimiuraga icio ingi igithie ikihonoka. The other moral of the story ni mwaigua no wathie kuhita ni ladies atandatu muthea aikarete o haria muthea haria ndaroima ladies atandatu nio mathie kuhita zebura imwe no menye the father is big kirayo nikio kinene gukira the lionesses no aikarete o haria ni tweroreire riria moragire zebura they all retreated. Miruthi atandatu ya migoma igicoka thutha muthea agiukira kahora agithie akiambiriria kuria nyama othe mamwiroreire na twana twoka kuria agatugoromokera akiria nyama akinya akihuna arikia kuhuna nirio nyina aria mahitire mokire atandatu makiambiriria kuria nyama na twana. Twacoka America muyetu wako gwetu Wanjiku akiuga atiriri ni kuri undu ndarani utia Wanjiku the men in Kenya have learned they behave like the lions. The men in Kenya behave exactly like lions. Meraga mutumia agathie kurima agathie kumatha akagira irio agataha mai akaruga akoiga reke inyambe njihurire ndadi agekirira ndadi irio iria nyingi muno akwa kuma kanyama gagathuro gagekirerwo ndadi ciana ni icoka kuhara icio ingi
akirani lion cia ameni ya Kenya rimwe nitwebihivaga take ta miruthi ya Kenya. We are talking about bringing the children up. Miruthi ucio wa Ngai niguo wongagwo ni ciana na niguo wareraga ciana kuria thutha wa mwanake uyu. No muruthi wa njamba ndwari na any responsibility. Ephesians chapter 5 haria mwisho-ini iratwira atiriri. Ephesians chapter 5 iratwira atiriri. 25 verse 25 iroiga atiriri. Inyue atumia athikagirai athuri anyu. Submit. Mihari itatu niyo iroiga. Ephesians 5 verse 22, 23, 24, 3 verses talks about wives ought to submit to their husbands. Tuli hamwe. Ephesians 5, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Iroiga atiriri. Husbands, love your wives. Husbands, love your wives. Maita matatu nimo mutumia arerwo eke atia asubmit. Maita kenda nimo arume turerwo twende ki ungendo maita kenda ri kongikorwo ri muritu atia age gunjathikira ni ngwendete. Umuthi ni Father's Day. Gwiciria korwo ni ngwiharagia ni ngiamera maini atimia tumia ni tumwendete ni ngwendete menyaga ni ngwendete umende maita kenda nigetha udimandage magusubmitagire. Na mwicho hakerwo atiriri submit one to the other. Inyueri mwenyihanagirie. Ciana ciero cieke atia ciathikage. Ciana ciero ciathikagire aciari niguo igie na matuko maingi bururi uyu. Atimia merwo menyihirie athuri ao maita matatu. Na wathuri merwo mendagie atimia ao maita kenda. Wa mutunga atimia monekaga ri mugiukira muthenya ni uraraga gwaku. Wokira waigua he mundu ri ukamwira ni ngwendete tigana nake ni wamwira ria mbere ugiukira ni wamwira atia ni umwendete. Mwakinya riko ri akuhecha ukamwira thank you darling ni ngwendete. Mwanyo ingara ningirira muritunganio uthio ri ukamwira ni ngwendete. You know, America is a country that is so much of love, fake love. Mugitungana na mutumia na haria we mundurume. The first thing ladies do in America is to give you a fake smile. Mwatungana street yoguo na eneredy kinya hakuye kana ka mugetu they smile at you. Na dakowi ukahituka ucio mugatagana na wakeri aga smile. The language of the American is I love you. Na wewe I love you. Okoiga I love you too. Alume a Kenya magirwo uguo no maguruke magithia America. Alume a Kenya magithia America. Ate o muhiki matugana nake akamera I love you. Nemano kuguruka magiguruka. O muhiki matugana nake street akama smile. No kuguruka magekatia. Magiguruka. Magihia na kadeno ya Kenya. Yatigiria hikiere na kuria America. Igicoka Kenya. Igikora gieri na diole maturaga. We are talking about where docio ri tukoragwo naguo ri. Love is the one that produces. Love is not dormant.
Andũ mendana rĩ nĩ maciaraga, andũ mahikania rĩ nĩ maciaraga, na arĩa Ngai atamakinyĩte kũmahe ciana rĩ nĩo tũhoyagĩra Ngai amaiguĩre tha ta Hana magĩe ciana. So how do you behave rĩrĩa Ngai amũhe ciana? Rĩrĩa Ngai amũhe ciana, kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mbere, be available. Be available for your children and for your wife and for your family. Oh, nĩ gĩa Gĩkũyũ. Kimia nĩ gĩa Gĩkũyũ. Ũtuĩke ũrĩ ho, nĩ ũroneka, nĩ mũhiki ũcio waku. Waga kuoneka, nĩ akuona ũngĩ. Ũngĩkorwo ndũonekaga mũciĩ rĩ, na nĩ mwaigua njamba wĩra acio nĩ kũhanda rĩ, kũrĩ kĩhandwo. O ũkĩũrũra. O ũkĩmanga. So be available to your wife, to your children, be available. That is the best thing you can do for your wife. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka wa kuonekaga thĩinĩ wa mũciĩ waku. Ona ungekuwa urutaga ina Mombasa kula kwelagwa kuingia ni rahisi na kutoka ni ngumu, tafadhali jaribu kutoka mwisho wa mwezi wewe toka tu. Enenda kule nyumbani, enda uchago. Usikae namna hiyo. Wengine watafanya your services ukiwa huko. Yo tidoke negena, ona tiga gutidoke uka counseling. Angekuwa nduri kuo ri, utigire gwikwo atia? What are you expecting? What are you expecting? Be available. Thĩinĩ wa kũrera ciana rĩ, be available. Nĩ irenda your presence in that home. Wa kerĩ, be the provider of your home. Kaĩ waciarire wahandaga ũprovidagĩrwo no nĩ ndei. Be available and be the provider of your children. It's yakwa. Both biological and adopted. Ona ile meigwaini. Hello? Man tia ikoda ta ghost. Ona ile mohadire meigwaini, hetokagera na kuu meigwaini, ugachine mugate, akone chokora. Ile tu wahadire chokora icio. Hetokagera na kuu tokinyagia utindage ukianirira, kuria wahadire meigwaini, titigagera mugate, ugathi na kurio, ugachoka kuria mugondo uria munoru, ugathi kunenganira nyama na igati na chumbi. It is your fault. Toiga, be available, and the second thing, provide. The third thing, nekinyagia ochierute. Educate them. Na ke Jesu agikora akiohegaga, you are providing the material, the food and everything, nigetha ciana cinenehe. Ciarĩkia kũneneha rĩ, ciohege citware cukuru. Tondũ waciaraga ũtarĩ cukuru no. Hello? Tiga gũikara ũguo, nĩ ndĩracoka kinya kũrona thutha, ngona kana meni arĩa mena thutha nĩ maraigua. It is your duty and responsibility ya gũthomithia ciana iria wahandire. Nigetha ciohege, ũthiĩ ũthomithie ciana icio, wekire atĩa? Ciana itioĩ wahandĩire kũ? It is your duty. Kana mũtio kinya nĩ kũrĩ child support. Tũragai mũmangamaga arũme, nĩ mũrĩhĩtwo nĩ child support. Rĩrĩa ũrĩtwarwo igoti-inĩ. Ona president agĩthire gũtwarwo akĩomoka na igũrũ akiuga mwana nĩ thomithagia, mũtiaiguire. It was in the public domain. Ona kĩakĩrĩ mũndũ ũrũme akĩrĩ wa kũhanda. It was in the public domain. Kuria handire maandamu akimwira ndũrarĩha child support, akiuga nĩ ndĩhaga, akĩomoka na igũrũ. Na tweciragia nĩ mũkristiano mwega mũno wa Pentecostal. Kumbe onake no handaga. Provide. Be present nĩguo twoya ya mbere. Ya kerĩ,
ũmaprovaidire tondũ nĩwe wahandire. Ya gatatũ nĩ nginyagia ũmenye ũrĩa mareka, ũmenye nĩkĩ mareka marĩ cukuru. Athuri aingĩ na athuri nĩ ngwenda nĩ mũtare haha rĩ, nĩ maheanaga mbeca itwarwo nyina akanengerwo anengere ciana. He mũtumia ũmwe wa Mathĩra ĩno wanengagĩrwo mbeca nĩ mũthuri wake cia cukuru, kada ikaragwo Nairobi. Mũtumia akĩambĩrĩria kũrĩhĩra ciana cukuru akĩrĩhĩra. Rĩa mũico ciana cianeneha na ciathoma rĩ, agĩciĩra nĩ moĩ niĩ kũrĩa mwonaga kahũa-inĩ nĩ niĩ ndarĩmagia na kabanga ũguo ngamũthomithia. Ciana ikĩ-indoctrinwo igĩĩtĩkia atĩ ithe ndacithomithirie. Nĩ nyina wekaga atĩa? Na ikĩambĩrĩria gũthũra ithe tondũ ndamathomithirie. Mũthee, ndũngiuma Nairobi ũrehe mbeca ũnenganĩre. Nengera kĩmwana mbeca. Tiga kũnengera nyina atakĩrĩ wona thũkũmire. Wena macharia. Nengera mwana mũirĩtu ũcio waku mũnengere mbeca na indo iria ingĩendaga mũnengere tondũ nĩ waku. Ndũkarekererie nyina atuĩke no ũreka atĩa. Na watumia tondũ nĩ njũĩ mũrĩ atumia ũgĩ tondũ mũkaga PCA karatinarĩ. Mũthee angĩkorwo ndoima na kanyamũ rĩ, ĩkĩra mbeca kabaca uge ici nĩ citũ na thoguo. Onakorwo njamba gũtirĩ kĩndũ ĩrarutire rĩ, cover him up. Akĩrĩ ithe, akĩrĩ we wahandire ciana, ĩkĩra kĩndũ ũnengere ciana, mũkĩnenganĩra ũnanengera ithe kabaca ũmwĩre thiĩ ũnenganĩre. Githĩ we ndũkĩũĩ kana gũtirĩ kĩndũ ũrathũkũmire waĩ, no kũnyua ĩranyuire. Nenganĩra tu we mũkabe tu tondũ kĩmũndũ rĩ, githĩ to wathire gwĩ kĩmũndũ. Githĩ tiwe wetĩkĩrire kĩmũndũ. It was never a rape. Nĩwe wetĩkĩrire. Kĩnengere kabaca kĩnengere ciana. Nĩgetha kĩigue ta kĩrĩ mũciĩ. Onakorwo nĩ gĩthee useless rĩ, kĩnengere tu kĩigue ta kĩrĩ mũciĩ. You need to cover one another. You supplement one another. Muti atina competition ha thĩinĩ wa kũrera. Nĩ mũndũ kĩrĩ ona rĩ, we nawe njamba tiga kũmeria mĩnyongoro yothe. Nengera he tũcui ũrekie ũmwe na wĩhĩtũkĩre. Ũrekie mũnyongoro wĩ tũcui na wĩke atĩa. Nĩgetha ona tũtũrore tuge na baba ona gũtuĩka no njamba nĩrekagia kĩndũ na gũkũ. Monia wendo. Wendo, wendo, wendo umende. Be available. Provide. No kĩrĩa kĩnene ũmonie wendo. Mũthee haha Bible-inĩ arerwo atĩrĩrĩ, do not agitate. Do not provoke your children. Ana mũthee akiuma na kũu akoria no ũrĩ gũkũ. Mũciĩ ũyũ kamũtamenyaga nĩ gwakwa. Nĩ kwarĩkũ. Tiga ũrimũ mũthee. Mahinda ũtaikĩtio nja rĩ, nĩ manini mũno. You are becoming useless. You will be irrelevant. Ũgũtuĩka irrelevant. Ndagĩka ingĩ. Ciana ici ciathoma rĩ, ciatuĩka machua rĩ. Men in the house, listen. Njute itũ nĩ ciahandwo, nĩ ciaproviderwo, nĩ ciona mawĩra, ciatuĩka stable. Akorwo ndwarĩ available, ciana nĩ cia nyina. Are we together? Wone ciarĩkirio maũndũ ciana ciothe irrespective icokaga kwĩ nyina. It is a mystery tũtahotaga gũsolve, no tũteithirio nĩ atumia. Ciana nĩ ciathiĩ kwa nyina. What are you going to do? Na kĩambĩrĩria kũgĩa ciana nĩ arĩthiaga day in day out. Mũthuri ũmwe wana kũrĩa na Renewal. Onakorwo nĩ ndamwĩrĩte rĩngĩ rĩ, ĩnji yakwa nĩ ĩtĩkĩrĩtie njokere tũrũgano tuothe ndĩmũheage. Tondũ andũ magĩkũra matitiraga makĩririkana matuĩka 75. So if I told you, just listen. What's wrong with you? Ndigũcoka Nairobi. Mũthuri mwana kũrĩa na Renewal mwana agĩciarwo Nairobi. Na mũtumia nĩ amenyerete mwana aciarwo agathiĩ kũigaithia na kũgeithania. Akĩharĩria agĩkinya taũni ya Renewal.
no muthe makĩrĩ onake tondũ muthe nĩ ũheanaga mbeca cia gũthiĩ Nairobi kũgeithia mwana. Ngari cia Nairobi itihajagĩrwo na rumoro, makĩhaica ya Karatina, magĩkinya harĩa stage ya Karatina, muthe rĩ akĩkĩrĩha harĩa agwo, no akĩrĩha tigiti igĩrĩ yake na ya mũtumia, akĩingĩra akĩũria atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ kaĩ ũgũthiaga Nairobi? Akiuga atĩrĩrĩ, githĩ ti niĩ ndĩraciarirwo mwarĩ wa ithe witũ, thĩna ũrĩkũ thiĩ ngegeithie. Aya magĩkinya stage ya Nairobi, magĩthiĩ kũrĩa mwana aciarĩtwo, magĩikara thikũ ithatũ. Mũtumia akĩmũria atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ ndũĩ nĩ ahonokie rĩ? Ng'ombe iria tũratigire rĩ, ithe itikuna ciambĩrĩria kũrĩa kũu mũgũnda? Mwarĩ wa ithe witũ kaĩ ũhiana atĩa? Ng'ombe na mwana nĩ kĩĩ kĩrĩ hinya? Githĩ nĩ kĩĩ kĩa bata? Reke tũikare tũgeithie mwana. Magĩcoka makĩnina kiumia na mũtumia aikaraga mweri, akiuga mũrũ wa ithe witũ nĩ tũinũke. Makĩiyũka makĩhaica matatũ magĩcoka kwao na rumoro. Magĩkinya kuo mũgũnda wa ĩka 40 warĩtwo nĩ ng'ombe ũgathira. Kĩrwo mũrũ wa ithe witũ githĩ ndirakwĩrire? Akĩmwĩra, mwarĩ wa ithe witũ ũguo nĩguo gũkahiana rĩrĩa tũgakua. Tigana na ndeto nyingĩ, mbembe nĩ ikũhandwo ingĩ, mwana nĩ tũrageithirie. I am saying, inyuĩ meni mwaigua mũtumia nĩ arathiĩ kũndũ mũno na itatĩ nyingĩ, ona mbĩrĩriai kũmatwara itatĩ nĩ ndamwĩtĩkĩria. Mwambĩrĩria gũthiĩ itatĩ mũno rĩ, mũtwarei gĩtatĩ no marutĩre kĩrĩa kĩrutagwo gĩtatĩ-inĩ, mũcoke mũinũke. I am trying to say, ithuothe tũrĩ na njuti ya kũrera ciana, no rĩu harĩa hathũkĩte rĩ, nĩ ciana ici tũrĩ nacio thĩinĩ wa generation ĩno. Ciero ciĩke ũndũ ciũragia why, nĩkĩ? Ngugĩte atĩrĩrĩ, kairĩtu gagwĩtwo Wangũi na cũcũ wa wetagwo Wangũi, na ti ũyũ ũrĩ haha, kũrĩ Wangũi ũrĩ gũkũ. Kairĩtu gagwĩtwo Wangũi na cũcũ wetagwo Wangũi, gagĩthiĩ gwĩ cũcũwe, cũcũ agĩkera atĩrĩrĩ, Wangũi thiĩ ũngĩrĩre kĩndũ harĩa, ndiũĩ kana nĩ gĩkombe. Akĩrwo cũcũwe gakĩmũria atĩrĩrĩ, cũcũ kaĩ we ũtarĩ magũrũ makwĩgĩrĩra? Korwo nĩ hĩndĩ itũ kangĩahũrĩtwo gakamenya nĩ kahũre kũria ciũria ta icio. No cũcũwe tondũ nĩ wa kĩrĩu rĩ, akĩmwĩta akĩmũria, Wangũi ta njĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio waruta kũ? Kũrania ũguo rĩ, ũrambĩrĩirie kũmenya atĩ andũ nĩ moranagia kaĩ ũtarĩ magũrũ? Ĩgetagwo Njeri kairĩtu. Akiuga atĩrĩrĩ, githĩ ti Wangũi atindaga akĩndũma na ndamwĩra anengerire kĩndũ akanjũria kaĩ niĩ itarĩ magũrũ? Nĩguo tũranagia cũcũ. Ndũgagĩcoke kũria andũ agima, mũranagia mũrĩ twanana kũu. No mũtikorania mwĩkĩ? Ũreri ũmũthĩ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ ithuĩ tũtirĩ available kũmenya ciana citũ nĩkĩ ireka. Nĩ mwĩ ciana iragĩa na tũ boyfriend cia standard 5? Tigai kũndora ũguo. It is the reality of life. Akorwo Kenya tiguo kũhiana, twana twa standard 4 na 5 kũrĩa America, they say this is my girlfriend. Standard 5. Akorwo cianyu itirĩ irakinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio rĩ, brace yourselves. Akorwo ti mũkinyu Kenya. Gagĩkinya arĩa mwona makĩina haha, tigai kũpretend atĩ matirĩ tũmwana tũmendaga, onawe wakĩendagwo. Rĩrĩa warĩ na mĩaka 15 rĩ, mama rĩ, wakĩendagwo. Onakorwo ndweragwo rĩ, no wendagwo ona ũtakwĩrwo. Nĩguo meni mebehaviaga. That's how boys do. Tiambagĩrĩria kwandimaya irĩ mĩaka 10 na kĩndũ. Menya nũ ũrandimaya mwana waku. No ũngĩigua ndarathoma, ta mũthee ũngĩ ũraciaga atĩ arathire kwĩrwo boyfriend aragũka. Ũragũka nĩ ũndũ wa ndũ. Atĩ rĩu akũrehage atĩ nĩ arona wĩra wa cukuru ndũrarutĩka wega. No nĩ erwo daddy haha boyfriend akiria mwanaki atamwĩrĩte.
Ndoikare thĩ akũhe karũgano ka boyfriend yake. Ũkaigue ũgathikĩrĩria othe nĩgetha ũhote kũmwĩra relationship ĩyo rĩ ĩgũthiĩ atĩa. Atĩ niĩ ndĩrahĩa ndirahota gũthoma. Mwarimũ nĩ gũthiaga ũguo. Reke akũhe usiigue nĩgetha ũmũtare. Kwa sababu asiyefunzwa na mamake anafunzwa na nini? Anafunzwa na ulimwengu. We are talking about parenting. Menya mwana waku ahangaga nao hĩndĩ ya cukuru na hĩndĩ ya rũtha. Athuri, ĩtĩkĩrai gũthiaga visiting. To nyina ũngĩruga chapo. We ndũngĩthiĩ harĩa wĩra mũndũ ũcio wendagia mũkawa hau akũrugĩre chapo 20 wĩkĩre briefcase ũthiĩ cukuru ũmũtwarĩre. Be available gũthiaga visiting. To nyina ũrĩikarĩra makara akorwo ndũthiaga kũvisiti. Anjĩrĩria kũvisiti to mbeca. Be available wambĩrĩrie kũvisiti. Wambĩrĩrie gũthiĩ kũhũra mũbira nao. Ũkorwo nĩ kahĩĩ gakĩhaica mũtĩ wambĩrĩrie gũikara gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ nĩgetha kangĩgwa ũkanyitagĩrĩra. They need your support. Tondũ akorwo nĩ kĩhĩĩ no kĩrĩhaica mũtĩ gĩtware gĩkahaica mũtĩ. Akorwo nĩ gũthambĩra thiĩi mũgathambĩre. Ndĩrambĩrĩria gũthambĩra ndĩ wa mĩaka 70 na kĩndũ. Hello? Niĩ rĩu ndĩrakĩmenyere gũthambĩra kuma swimming pool gũkinya harĩa mũico na gũcoka. Swimming. Ndirakĩrĩgĩire na grandchildren na nĩire gũthambĩra na guka. Ĩrute gũthambĩra. Ndĩrathire Mombasa, ndĩrarutwo nĩ professor gũthambĩra. Nĩgetha nduĩke relevant kũrĩ grandchildren. Mathiĩ gũthambĩra, tũgeka atĩa? Tũgathambĩra. You need to know exactly nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ũtinengere kĩrĩa ibatiĩ kũnengerwo. Na ngwenda kũrĩkia na kuuga atĩrĩrĩ. Proverbs 22:6 ĩroiga atĩrĩrĩ. Train a child in the ways he should go, and when he is old, he will not turn from it. Ũbundithie mwana ũrĩa abatiĩ gwĩka arĩ mũnini. Na rĩrĩa agakũra rĩ ndakoima hau. Nĩagacokerera kiugo kĩrĩa wamũrutire arĩ mwana. Mũbundithie. Na ithuothe tũmenye tũrĩ ciana tia Ngai. Ũguo Ngai ithe witũ ũrĩa atũbundithagia. Tũbundithie ciana kĩ? Ciana citũ. The church has the greatest responsibility ya kũrera ciana kĩroho. Anake acio ndona makĩina haha rĩ. Ngwĩre ndagĩtarĩ. Ko nĩ hĩndĩ itũ moke ndũĩ niĩ nderwo atĩ tũthiĩ chini ndakinya harĩa metha igũrũ. Ndinakĩra gũthiĩ thĩ kũrĩ hau. Ko nĩ hĩndĩ ya mĩaka itũ 70 rĩrĩa twahonokaga. Moke meka mũkatiko ũcio meka haha mangiuma nja athuri a kanitha eoda kĩama kĩngĩtũkia ihenya ya kũmera moime nja nĩ kũgũrũka mũgũrũkire ciana ici. Hiyo mikatiko ilifanyika hapa. Haingefanyika hapa. Haingefanyika hapa 1970. Kĩama kĩngĩtũkia emergency ciana irorokanĩire na ngoma. No rĩu iratwĩra tũkatike tũgathiĩ down niĩ ndakinya harĩa mera-inĩ ndaigua nĩ ngũgwa ndokĩra. Nĩ ngũgeretie gũthiĩ down. No mĩaka yagiria nginya kũrĩa thĩ. Tukimenya maũndũ nĩ macenjetie na tũmenye harĩa ciana citũ irĩ. Na rĩa mũico rĩ tũmenyane na Ngai witũ. Atĩ twĩke atĩa? Tũtingĩhota kũnengera ciana citũ kĩrĩa tũtarĩ nakĩo. Akorwo tũtirĩ ahonoku tũtingĩmanengera. Akorwo tũrĩ njangiri nĩ marĩroraga. They learn by observation magũtuĩka njangiri ona tũkĩendaga matuĩke ciana njega. Nĩkwenda tũhoe. Matikĩrũgama tondũ nĩo mahandaga nĩ mahoe. Arũme rũgama hau.
Okuri kana ka mwaka umwe kamũndũrũme nĩ karũngamio nĩ nyina. Ona ko karathimwo nĩ ngwenda arũme aya marathimwo. Na arĩa matarĩ marerwo happy Father's Day mandĩkĩrwo toima kanitha. Githĩ matirĩ na thimũ? Mandĩkĩre madamu happy Father's Day nĩ ũndũ nĩ wahandire gwakwa. No thiĩ ũmagũrĩre gacai na kanyama na kũu. Ona akorwo kĩmũndũ nĩ kĩrĩagwo tigana nakĩo, kĩre kaũndũ kega ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arũme aya othe marũngamĩte. Kanini na kanene nĩ ũĩ marĩmwe nĩ tũhinyagĩrĩrio mũno rĩrĩa tũrerwo twethe indo. Tũhe atimia na tũhe ciana na tũhe macũcũ maitũ na community itũ. Nĩma nĩ tũhinyagĩrĩrĩka Ngai. Na rĩmwe nĩ tũkoragwo na indo itarĩ njiganu. Tuoya moko na igũrũ twambararie tũiga tondũ we nĩ wa ithe witũ. Na nĩ ũtũiguaga rathima arũme aya manengere kĩndũ, manengere kanyamũ ga kũrũgamia mĩciĩ yao. Baba, tondũ mena very heavy responsibilities. Atĩ mũndũrũme atarĩ kĩndũ, ũtirĩ mũndũ ũramũigua. Na Baba nĩ tũgũkũhoya twendage atumia aitũ na ciana citũ. Na tũgakũhoya ona atumia aitũ na ciana citũ nao magatwenda. Kwanja mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩ Father's Day, ĩwenge tũtirĩ kĩndũ tũraneirwo ona gũtirĩ ũndũ tũrerirwo, no mũthenya wa atimia nĩ maraheirwo kĩndũ nĩ ciana ciao. Ti gwĩcokia tũrecokia Ngai, no tũroiga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ matũiguĩre tha tũririkane tondũ tũrĩ andũ aku na no mĩrigo mĩnene tũigagĩrĩrwo na kiugo gĩaku gĩkuga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia. Ĩtĩkĩra kũhurũkia arũme aya tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Baba Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra gũtũgwata mĩgwate tũtigathiĩ kũhandaga mĩgũnda ene na mĩigua-inĩ na njĩra-inĩ ciothe tondũ tũtirĩ na mbeca njiganu cia gũsupport child support bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngai ithe witũ tũnyitĩrĩre tũtikae gũthiĩ na kũu kũmangamanga tũcokie mĩrimũ mĩciĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Twĩke maũndũ mega na manene. Na watimia aya maikaire thĩ na airĩtu aya na twana tũtũ twa tũirĩtu marathime tondũ matangĩrĩkuo rĩ, bũrũri no ũhuke, bũrũri no ũthire, ng'ombe no ithire kiugo. Ngai ithe witũ tondũ nĩo maciaraga ciana ici, marathimage tondũ nĩo matameragia mĩnyongoro ta ngũkũ. Nĩ moyaga gakima na kũu marahara kũrarugĩrwo makarehere twana. Marathimage tondũ nĩ matũnyitagĩrĩra. Twagũcokeria Ngai ngatho. Na arĩa matamenyanĩte nawe ta Mwathani na Mũhonokia wao, ĩtĩkĩra mamenyane nao. Twakũgathama na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mwathani agocwo tũrĩa arathime. Ndigwĩciria he mũthuri ũthiaga handũ agũcoka gũthiĩ. Athuri ũmũthĩ mũno inyuĩ mũrarĩrio itiguo. Koguo happy Father's Day to all responsible fathers. Na Ngai amũrathime. Tũgũthiĩ hau hangĩ wa kũruta mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Maina. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga.
hari na ria nä riganire district ya Jordan members yothe nä marorio macemanie harä nja twarĩkia service na still followers kana students a guild nĩ maramenyithia atĩ kwĩna training ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thaa 8 kũrĩa Women's Guild Hall. Asante. Hinya waku ndigetindaga thakamo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe wĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho makwa nĩmambaraga kwĩ mũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe no nĩndakũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Arĩa marĩ na tithe no marehe nĩgetha tũhoe hamwe please. Tondũ twarĩkia no kĩrathimo tũkuga tũcoke tũthiĩ. If you have a tithe no ũrehe na tondũ mũrĩ aingĩ mwĩtĩkĩrie ndikamũkĩre mũige haha nĩgetha nyambararie moko makwa na igũrũ ndĩmũrathime. Tũthandũkũ twa tithe no mwambĩrĩrie gwĩkĩra tithe handũ ha kũnengera tondũ nĩ mũkĩre aingĩ no nĩ ndaciamũkĩra. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga. Rekei tũhoe. We Ngai ithe witũ ũtũrathimaga na indo nyingĩ no twĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iria twarehe twatigithania na iria ingĩ irĩ thĩinĩ wa mĩhuko itũ irĩ ibeti-inĩ citũ irĩ thĩinĩ wa mabengi na kũrĩa kũngĩ twarehe nĩgetha ikũgocithagie. Ĩtĩkĩra gũtũrathima ithuothe tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ona arĩa maheana gĩcunjĩ gĩa 10 ndũkamariganĩrwo Ngai ithe witũ. Ĩtĩkĩra kũrathima maũndũ-inĩ marĩa mothe moimaga indo icio
irĩ mawĩra-inĩ, irĩ biacara-inĩ, irĩ maũndũ marĩa mangĩ. Ona arĩa mangĩkorwo matiuma na kĩndũ, waba tu maririkane ũmahe, nĩgetha mũthenya ũngĩ makahota kũrehe. Na nĩ twagũcokeria ngatho tondũ we nĩ we Ngai, nĩ we ũmũtũmbi, tũrĩ ciana ciaku, ũrĩa responsible we ta Ngai, ndũhiana ta ithuĩ, nĩ ũtũnengagĩra indo cia gũtũteithia rĩrĩa tũrĩ mũhuro wa riũa. Gĩthegere maũndũ mothe maitũ marĩa twĩkaga ma umithio, tũgitĩre cianangi, tũhe ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Na rĩu no twĩtĩkĩre kũhoya kĩrathimo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania hamwe na inyuĩ, kĩrothiaga hamwe na inyuĩ, kĩromũtungatagĩra maũndũ-inĩ mothe. Na mũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũrotuĩka andũ arathime, mũrotuĩka andũ anyitĩrĩre, mũrotuĩka andũ a Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ ti itherũ tũrĩ ciana ciake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mwathani agocwo, twakinya mũthia wa service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Gĩkũyũ. Nĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Mary wa Ngari wa Njeri, ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo ũndũ wa kũhonokia. Ndamwĩrithĩria wiki njega ĩna irathimo, na Ngai atuĩke wa kũmwaramĩria mĩhaka, na kĩrĩa mwahoya mwĩtĩkĩtie Ngai akamũhingagĩria. Tũgũcokia buku firstly na hymn number 307 new, Ode 238. Odagorie Mwathani Jesu nemogedi weroine emoko tomwene ika ikana gogo waku wemogate waigoro oliako dekwa Youths tubaki